O hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano, andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩheo ciĩranĩro itacokaga kũhinga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao gũte mwĩhoko na kwĩingĩrania na ũnyui mũkĩrĩku wa njohi kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Bangi, chang'aa na njohi ingĩ citarĩ nginyanĩru. Icio nĩcio twenda tũrũane nacio. Anake aya amwe mena mbia kana ayuthi amwe mena mbeca, no rĩu mĩhũthĩrĩre yao ya mbeca nĩyo ĩtakoretwo ĩkĩramatwo wega. Nĩ ũndũ wa itũmi ta ici, andũ ethĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ marugũrĩtie ngwatanĩro ya Central Kenya Youth Association kana CEKAYA na muoroto wa gũcokanĩrĩria andũ ethĩ nĩguo gũthugunda ũrĩa mangĩteithia. Wakati vijana wanakuja pamoja, mambo makubwa yanaweza kufanyika, kwa sababu vijana tunajua ndio wameshikilia uti wa sana hii nchi yetu. Tuhamasicite ayuthi aitu uhoro wa wĩkinaĩ, uhoro wa FGM na uhoro wa mihadarati, ithuothe nĩ twaugua tutigwĩtĩkĩra. John Gicheru, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa CEKAYA rũhonge rwa Laikipia, CC wa Ngwatanĩro kaunti-inĩ ĩyo Purity Kedinagi, nĩ matarĩirie bata wa ngwatanĩro ĩyo. Na kuona andũ ethĩ nĩ mahũthĩkaga mũno hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano, atongoria aya maugĩte kahinda nĩ gakinyu kũgarũrĩra mũtugo ũyũ. Wengi wanalia kuna kazi na ni ukweli. Vile vijana wanatumiwa kwa njia ambazo hazifai. Kwa sahi kunaendelea na wizi, unakuta bando vijana wanaingizwa pale. Education no able to save thini wa Laikipia North na entire Laikipia County. Jugi ati ithuothe tũngĩthoma kana ayuthi itu mangĩheo platform ya gĩthomo, ũici nĩ wanyiha na wĩkinaĩ wothe nĩ wanyiha. Tũingĩre harĩ program ici tũkorwo nĩ tũkũmamenta na mahote gũkorwo mena cioneki njega na mahote gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gitũ gĩa CEKAYA harĩa tũrauga atĩ nĩ mũgambo wa kĩrĩma. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.